kuma mwambĩrĩrio tarĩki 15 mweri ũyũ thimũ nĩ irĩ rũgano rũraya na ĩmwe ya thimũ icio ĩtwĩraga gũtirĩ ruoro rũtemaga ta rũrĩa rũngĩ thimũ cihana magũrũ citũrutaga handũ hamwe nginya harĩa hangĩ na rĩrĩ mbeũ ti ya Kenya kĩmwe na ruo rũgendo rũtũtwaraga kũndũ kũingĩ gwĩ gĩkeno na gwĩ kĩhano kaingĩ rũtũtwaraga gwĩ gĩkeno na ta ũrĩa thimũ yugaga o gĩathĩ nĩ kĩrĩ mũrugĩrwo na rũgendo rũrĩ morutani ngũrani njoete meritu ũgĩ na mũgambo no mũgambo ũcio nĩ ũbataraga matua nĩkĩo kwerirwo gũtirĩ thingira ũciraga ta ũrĩa ũngĩ matua maheanaga mwerekera na magatongoria mũgambo nĩguo gũtongoria no mũhaka ũnore matua maku o ta ũrĩa maithe maitũ maugire mũciĩ ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ O rũgendo he kũrĩa rũmagĩrĩria mũndũ na tondũ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka nĩkĩo gũthukagĩrwo wanatega itega na ta ũrĩa mũgĩkũyũ augire irĩ kũhĩa itirĩ tene gũkũ nĩkuo mũciĩ na mwario waku nĩ wa bata uge waku uge waku uge waku uge waku uge waku uge waku da ithano nginya ciaringa mũgwanja